kerika gatheti ya The Standard ni family cia aria moragirwo mbeu njithi hindi ya mirurungano ni marenda kamiti iria iriga guthondekwo kana guthugundwo ni mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto itigirire onao ni makorwo makirihwo garama. Ndakora rugano ruheanitwo rwa mutumia uretwo Edith Wanjiko na aroiga mwanake wake witagwo Ibrahim Kamau ni umwe wa aria makorirwo makiuragwo hindi ya mirurungano. Araiga kuma hindi iria njuragano iyo yahanikire ni makoretwo marugamitie mateta mao no matire mona ona nginyagia muhera kuma kuri maabitha thirikari ona kana uria wagerire ngero ino gukorwo agigitungio ihera ria watho. Kuri na kamiti Ruto eriga kumba kamiti ino igitongorio ni Professor Makau Mutua na yobirwo kuri mweri-ini wa kanana no kugikinya tariki 8 mweri-ini uturi wa kenda mucithania witagwo Justice Kizito Magare akiruta watho akirugamia kamiti no ndikae gukorwo igiikara cikaro cia kwambiriria wira iri na memba 11 yobitwo tariki 26 mweri-ini wa kanana. Agene hamwe na Hilton Irogo hari na Solicitor General kana muteithiriria wa munene wa watho witagwo Kennedy Ogeto na hari na Linda Musumba John Ukuru hamwe na Faith Odhiambo gatagati-ini kage mobete kamiti no family icio no irenda kihoto kia andu ao aria moragirwo. Karatathi ga gatatu hena rugano haha rwa kambuni imwe ya ICT director wao ri kana CEO kambuni ino itagwo Power IT Solutions Limited. Director wao ni aracukirwo mahitia ma kunyita kia hinya muiritu uri rungu rwake wira wa ofisini. Muiritu uyu kurerikana anyiteirwo kia hinya ngari-ini tariki 14 Januari ya mwaka ucio rathiri wa 2023 haria hetagwo Orchid Club na kurerikana ni mathiite kuria kiwanja-ini kuria guthakagio rugby RFUA na kurerikana guku nikuo mundurume anyamaririe muiritu ucio kimwiri athiite kugira bagi yake ngari-ini. Muiritu uyu thutha kunyamario kimwiri ni acokire agitiga wira na atiga wira ni aroiga ni aragicokire arathi igoti-ini ria mucirithania wetagwo Stella Ruto na Stella Ruto ni arakorirwo akihura kambuni ino faini kana irihe muruti uyu wa wira mutumia shiringi milioni 1.2 na ni cira urari na maundu ma giconoko tondu maundu maria maragwetagwo maingi no turemwo ni kumaria haha rucini. Mwiritu uyu kurerikana thutha kunyitwo kia hinya ni athire thiini wa thibitari witagwo St Peters Hospital Muthaiga agicoka akirwa inuke tondu ndari na P3 iria yandikithagio mundu ageretwo ngero. Muthenya uyu warumirire agithie thibitari wa Coptic na agikorwo akirigitwo. Ni aroiga ni acokire wira-ini no mundurume uria wakoretwo munyitite kimwiri tondu ni munene wake ona ni amwandikagira ndumiriri cia WhatsApp na akimwira ni atigire nginya lipstick yake ngari-ini na agagicoka agakimuria urandika o uguo ugituaga hatiri undu wakorirwo ugika. No mundurume onake agitetera aroiga muiritu mathiite nake ngari-ini na muiritu ucio ni athiaga akimuhambataga mwiri na aroiga hindi yo mari kuo thiini wa kirabu kiu mario ikeno-ini ciao mutumia wa CEO ni okire magikenia nginyagia thaa 8 oyo makinyuangaga na kurerikana gwakinya thaa 8 hindi ya gwatwikire aruti a wira aria angi othe reciria wari mucemanio wa kambuni aria angi othe ni mainuka muiritu agikirwa akarute laptop yake thiini wa ngari na hindi yo nikuo kurerikana CEO amumire thutha no aroiga ati akinya ho guthie kumuteithiriria kuruta bagi ni akorirwo akihana tarenda mendane no jaji ni arakorirwo agiteanirio horo uyu na riu kambuni ino ni rerirwo ike mitaratara ya gutigirira aruti a wira matigukorwo makinyamario mari wira-ini. Icio ni cionekaga kundu kuingi muno wa ofisini. Yes. Na atumia ingi magakira no wega gikonia gukirihwo ngugiciria ona kenie kuigwa ngoro ya hore ndikatathi ga gatandatu hena bica ya uria wari president au Kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta arorete kurayama na riu kuragitwika ati kiama kia Jubilee kiria giathanaga hindi ya uthamaki wake ni gigukorwo kiri na giikaro muthenya wa umuthi na nitukumenya maumirira makio ni tondu ni gigukorwo gigitongorio ni uria wari president wa Kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tuika ati thini wa notithi iria iraneanitwo ni Uhuru ati kuri September 3 ni augaga ati ni gukona kigomano kiria gigukorwo gikiaririria maundu matiganite. Mamwe mama ria turatanya muthenya wa umuthi ni kuona mundu ugwitwo Fred Matiang'i akiamukirwo kuria kwa Jubilee ni tondu riu ni atanyitwo ati ni kwamba ku deputize mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta etereire riria president ucio Kabere akaritaya kuma gituro-ini kiu nigetha nake aneo matamu arirukie kiama kia
Jubilee thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ kũratuĩka atĩ ũndũ ũngĩ nĩ mekwenda kwĩyeherania kuma kũrĩa kwa Azimio kũrĩa makoretwo manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na kĩama gĩake nĩ tondũ nĩwe warĩ mũrirũkia wa bendera yao kũrĩa kwa Azimio mwaka wa 2022 nĩ kũratuĩka ningĩ nĩ mekwarĩrĩria ũhoro wa mũmbunge wa gũthukio Sabina Wanjiru wa Chege oro ũndũ ũmwe na ũrĩa wa kũrĩa Iala ũgwĩtwo Kanini Kega arĩa nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ hĩrĩa gwathiĩtwo kũrĩa gwa tribunal gũgĩtuĩka atĩ nĩ mahagũrire iturwa Uhuru na makĩoera ũtongoria wa kĩama mũndũ ũgwĩtwo Sabina agĩtuĩka rĩu mena Kanini nĩ marĩ na kampu yao matongoragia ũrĩa mangethanĩire mũno na Kĩoni nĩ ũkũririkana no kĩrehe mbara nene mũno no tribunal ĩgĩcokeria Uhuru kĩama rĩu kũratuĩka nĩmo maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrio mũthenya wa mũthia koguo nĩ tũgweterera tuone na nĩ kũratuĩka atĩ atongoria arĩa athure matirabatara gũkorwo makĩgĩa na invitation atĩ ya mwanya nĩ na wĩyathi wa gũka na matuĩke atĩ nĩ moka nĩgetha twarie cia kĩama no thii wa mbere cia mũgwanja nĩ ũndũ wa mahinda twĩna ndagĩka o igĩrĩ nĩgetha tũrore ngathĩti ya Daily Nation cia mwaria ũgwĩtwo Nyaga Mũciri nĩ wa kũrĩa gwa borithi ta makamaraũga atĩrĩrĩ nĩ twamenyithĩtie famĩlĩ ya gwatuĩkire mũndũ ũgwĩtwo Kabiru Nyaga no ta makaĩ ithuĩ nĩ twamamenyithire rĩrĩa tũracokire kũmenya nĩ akuarĩ nĩ twaugĩte Page 10 nĩho katuni karĩka mũthenya wa mũthĩ ngathĩti ya The Standard harĩa andũ marathaka mũthako ũrĩa wĩtagwo table tennis tennis ĩrĩthakagĩrwo metha-inĩ mwena ũmwe hena thirikari KK ĩkĩrĩte gĩcati kĩa UDA haha na ĩkahitha thiarĩ ya Mathiũkũre na mahũrĩtwo seti ithatũ nĩ andũ arĩa maretwo Varsity Union nĩ arutani a university nĩ mehumbĩte thũmbĩ na seti ici mabungĩtwo iretwo CBA thirikari yaremwo nĩ mũbira rĩu ĩrahũthĩra njũgũma nĩ wona karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation tondũ karoiga nĩ ũkuona mũthuri ũgwĩtwo Andrew Rotich ũyũ nĩ mũthũrimu wa mathabu thĩinĩ wa kũrĩa gwaca nĩ aratuĩka atĩrĩrĩ nĩwe wanĩrĩire ũhoro wa mathibitarĩ maya kũratuĩka atĩ nĩ mandĩkaga maheni ũhoro wĩgiĩ maine na mbeca iria makoretwo mahũthĩrĩte nĩ ũndũ wa kũrigita a Kenya na rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩ wĩra wake nĩ wanĩrĩirwo nĩ tondũ nĩ kũratuĩka rĩu we nĩ egũtiga gũkorwo arĩ mũruti wa wĩra nĩ tondũ hihi wa gũkorwo atĩ nĩ akorirwo akĩanĩrĩra ũhoro wa ngukumio ĩno nĩ kwĩ na ndozia ya mathibitarĩ ĩrĩa ĩratuĩka atĩ rĩu nĩ gwakorirwo riboti ĩkĩneo DCI mekĩo thuthuria nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ciringi birioni 10 iria cietagio kuma gwa SHA nĩ mathibitarĩ mamaigĩrĩra rĩu mũndũ ũgwĩtwo Andrew Rotich na aruna ake nĩ mekorete ũgwati-inĩ tũrĩkĩrie ha karatathi ga gatatũ ũhoro wa kĩeha mũno kwĩna borithi nĩ manyitĩte andũ ana kũrĩa mwena wa Kamũkabi mwena wa Mũrang'a kũrerĩkana ceceni-inĩ ya borithi ya Kangarĩ kũronekire gĩcanjama kĩa mũthenya mũtumia ũmwe arakoretwo oragĩtwo mwĩrĩ wake ũratwarirwo ta parcel kana wohanĩtio wega ta ũrĩa mĩrigo ĩtũmagwo ũratwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kangarĩ kũrerĩkana hamwe na arĩa manyitĩtwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũcio na mwĩrĩ wake nĩ ũrakũrĩkanire nĩ wa Hana Wanjikũ wa mĩaka 53 nyina wa ciana 6 mwarĩ wa nyina na Wanjikũ aretwo Mĩrĩ Kĩirũ aroiga mwarĩ wa nyina ũcio gwĩtwo Wanjikũ rĩu mũtigaire nĩ akoretwo akĩhũrwo mũno nĩ mũthuriwe ahikire na ciana 3 agĩcitigĩra aciari ake kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kamũkabi na kũrerĩkana mũthuri nĩ akoretwo akĩmũnyamaria ũrĩa makoretwo mahikanĩtie na makagĩa ciana 3 nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a ithaa nĩ rĩathira ike tũhingĩre hau nĩgetha nĩ ũndũ wa mũcaudi na igana kwa igana no maya mangĩ nĩtũkũrora marĩa me mohoro-inĩ maitũ arĩ mũciĩ wotũgi no tana Inoro FM tũgakwĩra good morning twambe tũnyitanĩre na mwarimũ